Ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang kũrĩ arutani anene a mathukuru ma kĩbũrũri yugĩte rũhonge rwa e-Citizen ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũkinyanĩria wa kĩrĩu, ministry ya ICT na ministry ya kĩgĩna makoretwo magĩthamĩria motungata mothe ma thirikari mũtambo-inĩ wa e-Citizen nĩguo kũgacĩrithia motungata. Marũa-inĩ maya Belio erĩte arutani anene nĩguo gũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo, aciari mathĩtwo kũrĩhĩra ciana ciao bithi kũhĩtũkĩra mũtambo wa e-Citizen. Arutani anene a mathukuru ma kĩbũrũri marĩ nginya na mũthenya wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ ũkorwo maneanĩte akaunti cia bengi cia mathukuru mao kũrĩa arutwo marĩhagĩra bithi. Mũtaratara ũyũ nĩ wambĩrĩirie gũtũngio ũregani ĩndĩ Wilson Sosion ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa arutani kĩa KNUT arauga mũtaratara ũyũ nĩ ũkũrehe waragania na gũtigĩrĩra aciari matirarĩhio marĩhi ma keheri-inĩ. We've seen there have been a lot of indirect charges in schools that are not within the fee structures, and therefore payment through e-Citizen will eliminate all other additional indirect charges that have been introduced illegally and which is becoming a barrier to the general access of education. Parents don't pay a single cent. I mean, we are parents. Honestly, why are we lying to each other here? We don't pay an extra charge unless it's on yes. Mũbunge Robert Mbui arauga mũtaratara ũyũ ũkũrehere mathukuru mathĩna makĩria ya marĩa marahĩtũkĩra. Mbui arauga gũgũkorwo arĩ thĩna mathukuru kwamũkĩra kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao ya o mũthenya ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. How then does a school get money when it needs to procure or to make payments? I think this is something that the idea may be noble, but I think the problem with Kenya Kwanza is we are not taking time to figure out these things and to discuss with the public, have a conversation and sort this out. How do you explain to a child in a rural school in Mosiro who has to go to a school, there's no bank there, you know, and you tell that child, go pay through e-Citizen. What is e-Citizen? Do the parents even know e-Citizen? We need to stop pretending that we are a first world country, that every Kenyan has an KRA pin. Hamwe na ũguo aciari arĩa matarĩhaga bithi ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ marutaga mawĩra mathukuru-inĩ kana magatwara indo cia gũkũrania na bithi marerĩkana nĩ mekũhingĩrĩrio nja ya mũtaratara ũyũ na ũguo gũthutũkanio. I mean, there's people who may even work in the school, provide services for instead of making an actual payment. There are people who supply something like food or such things. Now, the minute you say that everybody has to pay through e-Citizen, then the first challenge we face is how do these people that provide, barter trade, how do they get to pay their fees for their children? Gikundi kĩa ateti a mũng'ethanĩro kiugĩte kĩa gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo rĩrĩ marekĩrĩra nganja kũrĩa ciringi 50 iria irĩhagio nĩguo kwamũkĩra motungata ma e-Citizen ithiaga. So there are individuals who are benefiting in this country. It is known that there are people who hang out in different coffee houses, but they are the billionaires in this country because they have friends in treasury, they have friends in every other department. Now they're looking at ways of saying, how do we get money? And it is very interesting that this country, this government, instead of saving Kenyans money, they are finding every avenue of milking Kenyans. Msiwe na wasiwasi. Hii maneno ya kuja kusumbua wazazi na hiyo kodi ya shilingi 50. Kama Ruto hatasikia, mimi ni wakili. Tutaenda kotini na tutaisimamisha hiyo. We shall come for you if you force principals to go into one portal which already has leakages. We shall come for you and we shall demand that you demonstrate that there was public participation. Ministry ya gĩthomo ndĩrĩrarekereria ndũmĩrĩri ya gĩtũmi gĩa gũtacũkia ikinya rĩrĩ na kana mathukuru marĩa mangĩ thengia mathukuru ma kĩbũrũri nĩ mekũrũmĩrĩra mũtaratara ũyũ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.